wakwa wa unpopular TV mothedi county ni anyere kuria ndiracemania na ikari aria makoretwo makiuga mena ngaragu makiria na tugicemania na muthuri umwe muthuri uri mwega muthuri uri mwega ire mwega niki Ni ni wa ngobe. Dole na ngobe ke muthuri utigetie. Tige tuona ngu yakwa rere nite ngobe icio ciothe cikuete inoreke kongira.